nayo do berutawa da kameine ne arondire meda shekaragita dia neindo akeru torora akiuga nyopa eno ne akoero thamaki ociaragwo korocio irarua nayo do berutawa Shaitani arutire hinya wothe atunye Jesu igai ndakare ambatie Jesu agithaithaithe thakame kiura thio thamaki ũciaragwo ngoro ciu irarua nayo thũmbĩ rutagwo thakame-inĩ na watũmwo rĩrĩa matuire ũciara Paulo atuĩke ũtheri moragirwo andũ amwe na matimonayo thamaki ũciaragwo ngoro ciu irarua nayo thũmbĩ rutagwo thakame-inĩ na watũmwo rĩrĩa matuire gũciara Paulo atuĩke ũtheri moragirwo andũ amwe na maiganahio thamaki ũcio.